Mureri ndakwaithia na ngaithi ciendo wa mwathani witu Jesu Kristo uria ukumenyereire na kwa ihinda riri na nigetha tugokorwo twi hamwe nawe ihinda riri kagucokeria ngatho ni undu wa gucagura TV ya mahiga matatu ni ndoka nigetha nguhe kio kia oro muthenya wanyo na jita Pastor Alexander Njonde kuma kanitha wa Abba Faith Church Kayore stage ni hamugedi itago AFC Abba Faith Church kanitha ini wa Abba Faith Church ule tukoragwo kuria Kayore ha mugendi stage kio kia muthenya wa muthe kirai gututogoria muthenya wa muthe gikuma thini wa ifuku ria kugurelio mirongo ire na imwe muhari ine wa inya na ukona ndumeri nguhe no umitume wajira kwa Pastor Njonde kuitukira na namba 22330 na gaitho witu ne gukurathima gakitwa mekio kia ngai nake uria utoire aikarite gitini kia uthamaki akiuga atiriri maundu mothe nimekweruha nimekumeruhia ndirameruhia nake akiuga atiriri andika ciugo icio ni cia kwihoko na ni ciama reke ituhoe ngai ithe witu ni ndagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku muthenya wa umuthi ni wega ngai tondu kiugo giaku giturite ki ngai na kiugo giaku ni kiama na ni gia gutura hindi ciothe ni ndagucokeria ngatho ndinyihitie muno nie ndungata yaku iria nyinyi muno ni ndahenjeka ngiaria mundu uranjirorera haria hothe ari thiini wa ritwa ria Jesu mukinyirie wega waku kwikinya kwi mundu uranjirorera e murwaru muhonie kwikinya kwi mundu uranjirorera e haria hothe ari atari na hinya ndamuhoera hinya thiini wa Kristo Jesu dahoya wega waku ngai umukinyira haria hothe ari thiini wa Kristo Jesu dahoya amen muthenya wa umuthi ngai ithe witu ni arerehia ni arorohia maundu ngai ithe witu niwe ira umuthi na tene na tene na muthenya wa umuthi ri kiugo kia gikiri uga atiriri ati ni arerohia maundu na maundu maria mothe mathi marikitie guthira ni marikitie guthira na kuguo maundu mothe ni kumeruhia aria arameruhia haleluya na tondu kiugo kia ngai ni kia ngai na ngai niwe alfa na omega na kiugo giake hindi ciothe gituraga ki ngai kirigicirio ni roho mutheru ri ni ngwenda gukumenyithia atiriri ngai ithe witu ni arathii gwika maundu meru thiini wa muturire waku ona muthenya wa umuthi ni muigua atiriri ati thiini wa ministry itu rĩu eretwo Abba Faith Kayore ha mugendi kuo ngai ni urathii na mbere na kwerũhia maundu o hindi o hindi na ni kio muthenya wa umuthi ni arathii kwerũhia muturire waku thiini wa Kristo Jesu ni arathii kwerũhia meciria maku ni arathii kwerũhia biacara yaku thiini wa Kristo Jesu ni arathii kwerũhia muturire waku aũthondeke utuike mweru ni uturite na kirĩro kwa mihinda inene ni uturite na maithori kwa matukũ maya Nyo ngai maundu maritu ngai ithe witu ri aroiga atiriri ni arathii kwerũhia muturire waku thiini wa muturire waku na kimuturire waku ri thiini wa Kristo Jesu ni ukwerũ haleluya maandiko makoiga atiriri thiini wa muhari ucio Johana igiri muhari-ini wa ikumi na ĩmwe Jesu ni ekire ũguo kana ya Galili akĩambĩrĩria kũringa ciama akĩonanagia ũnene wake nao arutwo ake makĩa kũmwĩhoka kuguo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Jesu Kristo no araringa ciama thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jesu Kristo nĩ araringa ciama thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Jesu Kristo nĩ araringa ciama thĩinĩ wa maũndũ maitũ makanjia kwerũha haleluya maybe nĩ kũrĩ bamĩrĩ yanyu yanakorwo ĩgereire maũndũ-inĩ maritũ mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu ndenda gũgũtangathĩra atĩrĩrĩ mwathani nĩarathii gwĩka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku maũndũ mega nĩ marathii gwĩkĩka thĩinĩ wa Kristo Jesu wetĩkie ngai no tigane na thĩna ngai ithe witũ nĩ arathii gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku harĩa hothe ũrĩ anjia kũrathima ciana ciaku ũkiugaga atĩrĩrĩ ngai nĩ arerũhia mũtũrĩre wa ciana ciaku ngai nĩ arerũhia mũtũrĩre wa mũthuri waku ngai nĩ arerũhia mũtũrĩre wa itũũra rĩa kwanyu ngai ithe witũ we nĩwe egũcagũra nĩgetha erũhie nĩgetha onanie ũhonokio wake thĩinĩ wa Kristo Jesu na tondũ tũtũragio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ tũtũragio nĩ ũndũ wa kwĩhoka ngai rĩ maũndũ mothe marĩa ũreka ĩtĩkia ngai nĩ arathii kwerũhia mũtũrĩre waku ĩtĩkia ngai nĩ arathii gwĩka maũndũ mangĩ merũ ĩtĩkia ngai nĩ arathii kũgarũra mũtũrĩre waku ũtwehe okorwo nĩ ũtũrĩte mũtũrĩre wa maithori ngai ithe witũ nĩ arathii gũcenjia mũtũrĩre waku nĩgetha akũgarũre mũtũrĩre waku na kwa ihinda rĩngĩ rĩa gũtũra mwathani arogocwo nĩ tuonete andũ aingĩ manatuĩka akũherithĩka
nituonete ya doige matuwe kete ya gozeneka no hede makaela Kristo Jesu miture ya weka agira mwenye wa mwode mwuduli wakune adi kwa mwkira uhonokio leini wa Kristo Jesu mwture wake wajie kweroha leini wa Kristo Jesu nane kyo Johana ago ide akegua maguru ine magai akegua elini wa roho agetuwa lokele maide akionye maodo maya niodo waku mwana ni rogo osho todo Kristo nera adirele kwero hiya mwture waku hii wana kwa maguru ine magai nekweda mwudanya mwudhi ugwe maguru ine ma Kristo Jesu ugwe maguru ine magai ogwe ohehe jake urore thigo ke hoya oke muthaithaga na ni hathi kweruhia muturira waku thini wa Kristo Jesu muthenya wo muthe dina mwihoko ati muturira waku ucio turite wa mathina maingi gaitha wito na hathi kuucenjia thini wa Kristo Jesu ni ndirete kiaterere kuhitukira thakame ya Jesu Kristo maundu ni marathi kweruha haleluya wihoke ngai tigana na thina anjiriria muturira wa Kristo anjiriria uyo tarahoyaga kwanjia kuhoya na nigetha ngai Victory, ajiria mutore mweru thini wa mutore waku haleluya nitunete andu aingi marari arwaru ngai akameroheria mitore yao makajiria kukugia na hinya thini wa mire ya thini wa Kristo Jesu muthenya wa mutheri nirathi kwambukira uhonio we murwaru we na wera da uhonokio ri ngai nathi gukuhe uhonokio thini wa Kristo Jesu akweroheria mutore waku we na wera thineka thini wa Kristo Jesu ngai tho itunathi kweroheria mutore waku thini wa Kristo Jesu Negeda kuhe biashara, negeda wira wakuruka merege, wira ruta wira wa biashara, gaida wito neadi kweruhia biashara yaku, na neadi kuruka mnya wira wakurege, thini wa Kristo Jesu, oh hallelujah, deda ukurata na mnanya wa mode, gaida wito re, maudo mode neadi kumeruhia, thini wa motora waku, kira kila fatara niya thini wa kuri, nekuyoka Kristo Jesu, nake nero kwe kodo munene, thini wa motora waku, wa muehoka, wa muhoya, kira gyodo na fatara, niego kuhe, todo maudo mega ne mareke Kalini wa Kristo Jesu Mande kuma kuyatiri Reuto tira neki kumu walaria kaigima Neture kanere nake Todo ogwe neguwe edete Mwini warwe buwa kia keina Atogule tione lohoa gai Hallelujah Dini wa Proverbs ibe wande kuma kuyatiri Neradi kwa balaria muture waku Akuhe otoga kukweku na kuongerera matuko ma gutura ni undu wikira thiini wa Kristo Jesu muthenya wa muthiri ugithi na mbere ka maundu maria mothe ureka itikia ngai ni arathi gucenjia muturire waku thiini wa rĩtwa Kristo na ni arathi kwerũhia maundu maria maku mothe magwite ni marathi kwarahuka ona kũrũga marĩngĩ thiini wa Kristo Jesu wĩ hau na no wende Jesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku nĩ ũthĩnĩkĩte kwa ihinda inene We hau na noende kuhonoka. Noende kumenyana na Jesu Kristo. We hau na noende kuhoe hamwe nawe. Tuma prayer request. Kuyotukira namba 22330. Wajida kuandika Pastor Njonde. Na ugedhi ugekoguwari. Negodhi na bere kuhoera mafataro maku. We hali ya hothe. Uri zini wa fururi wito wa Kenya. Na gaida wito. Nioka hurana adhimu mwenye nyombo. Ujiri hatiriri. Uri ya gaia kete. Zini wa mutorera waku. We have to make prayer request. Kuituka na baya 22330. Wajira kuandika Pastor Njonde. Negeda, gihoera mfataro madu wali agi. Hoera maku. Thini wa Kristo Jesu. Mfataro maku. Maria mwode kutuma request yamo. Nigama hoera mwode nyawaru shio. Thini wa Kristo Jesu. Thini wa TV yaku ya Three Stones TV. Na kugwari. Aikroi mutabu ini wa Three Stones. Na noede kuhonoka. Shokila dhuwa wakua. Mwada ni Jesu. Nidoka bere yaku. Nidolite demwe ya. Dhali ya leto wali yakuwa. Ifuku inire yage kuo. Na wadeke leto wali yakuwa. Ifuku inire ya muwe watene na tene. Rewe hei dhali ya gire ya gotora. Jero heli ya mutore la wakua. Dadima na iladhimo shio honokio. Dhini wa Kristo Jesu. Rewe ni demwa na waku. Nidete kia kuhonoka. Nidete kira kuhonoka. Na ni detekia dhakami ya Jesu Kristo ni hondo kanagia. Doria na umenye lele. Dini wa Kristo Jesu. Dahoya. Amen. Mwadhani dini wa Jesu Kristo. Ndao shokeria gado. Ni odo wa kiyogi yaku. Ni dagatha rituali yaku. Ni odo wa mwere liyo shiraji lole. Hale hothe ali. Mukinyelia wega waku. Kuliga na utugi waku. Mwemenye lele notu yika waku. Mweka mauduma utugi gaitha witu. Dina abena kumweru heli ya mutuwele wake. Gaitha witu oshi urade neke adhibitali.
ne jinwa ya kumuhonia haria hothe ari dini wa Kristo Jesu ucio nake ngai ithe witu urahitukira maundini maritu ndamwogera kirathimo kia kiumaga na iguru reke iguru rihingoke thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũtuĩke wa kũmwambararia na ũtuĩke ngai ithe witũ wa kũmũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake ũmũrũgamie rĩngĩ na ũmwe kĩĩrĩgĩrĩro ngai ithe witũ ũtonage hamwe na ithuĩ na ũtũmenyagĩrĩre hahothe tũrathiĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ndahoya amen mwathani arokũrathima na arogwĩka wega gĩkĩndũ kĩo kĩa oro mũthenya kĩrĩa gĩgũkinyagĩra kwĩtũkĩra TV ya mahiga matatũ thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũgĩkorwo wĩna prayer request ũgĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri yothe ũngĩenda gũtũma ũmĩtũme kwĩtũkĩra 22330 wanjie na kwandĩka Pastor Njonde nĩyo 22330 anyonanjĩ ta Pastor Alexander Njonde kuma kanitha-inĩ wa Abba Faith Church Kayole nĩyo AFC Kayole nake ngai nĩegũthiĩ na mbere na kwerũhia mũtũrĩre waku na maũndũ maku kinya tuonane hĩndĩ ĩngĩ Pero choque mucaro.